Nĩ araiguire ũtari. Yes, o ũrĩa tũramwĩire mũnene. Ĩĩ, Mbara eha mũndũ acokaga kĩ? Rũgongo. Yes. Ĩĩ, ũkagĩra nditi. Ũkamba ũkarũgamia andũ anyu. Ĩĩ, Wonwo nĩ ũrĩkĩ. Nĩ ũrĩ andũ anyu. Yes, it's very important. Ĩĩ, ĩĩ. So the good prof nĩ ararĩ rũgongo. Nĩ ararĩ koo itũra. And I think he, I don't know whether he flew there. I would imagine he drove there. When you are doing something like it is effective to use the road. Yes. Yes. Pita huku kwa watu. Nĩ ũkabaga kĩ? Ĩĩ. Iraũndi. Iraũndi. Ĩĩ. Yes. And well, the professor has quite good ground. Ĩĩ. Because he had a quite some serious crowd. Nĩ ndĩronire acokanĩrĩirie kĩrĩndĩ itũra. Yes. Ĩĩ, gĩtarĩ kĩnini. Yes. Ĩĩ. Na nä rä u kwanja rä u å thiä te na må ciä å kauga atä rä rä reke njå na kå u tondå he handå ndä ragwo kidogo. He handũ ndĩraikaikio. Ĩĩ. Må kä ndå nge. Ĩĩ. Tondå ndagä ikio nä mũramenya nä inyuä mweka atä. Nĩ inyuĩ mwaikio. Yes, andå na makauga kuja baba. Ĩĩ. Kunja hivyo wanjie uko na watu wenu. Na usipite yuba usipande hizo mandege sao. Kunja na motoka. Kuya na ile ulikuya nayo irondo gwetagwo iro. Irundini. Ĩĩ. Kuya hivyo huko baba. Ĩĩ. Uko na watu wenyu baba. Ĩĩ. Yo. Ĩĩ. Aragĩthiĩ kũramera fire si fire. Noma si noma. Noma si noma. Ĩĩ. Simuko area. Ĩĩ. Ndacoka kura ndĩmwĩra ata mũrenda ndacoka ndĩmwĩra ata andũ marakĩmwĩra we harĩ o kaũndũ maracokirie. Ĩĩ. And of course, Ĩĩ. icio ũgĩrĩte nditi gĩthemba kĩu rĩ, you have to talk to the fundamentalist. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, arĩa rĩu Ĩĩ, the powerhouse. Yes, na arĩa kusema kũndũ kũu. Nao mũndũ nĩ arĩ andũ ao arĩa makoragwo rĩu manyitĩire there is a king and there is a kingdom. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũhoro. Nĩ ũhoro. Arĩa maugaga liwe liwalo. Yes. Ĩĩ. Arĩa makwĩraga rĩu na mũciĩ nĩ ũrahĩtia kidogo gathaiya. Ĩĩ. He handũ ũrahĩtia na mũciĩ. Ĩĩ. Na ũkamathikĩrĩ. Ũkamathikĩrĩria. Yes. Ĩĩ. Rĩu acio no mũhaka korwo nĩ araikaria kĩ. Aikarire thĩ nao. Ĩĩ. Profesa, tumefurahi sana vile umekuja. Umefanya kitu ya maana. Hii. Hii mambo ianza leo. Ĩĩ. Mtu akisukumwa sana. Ĩĩ. Unakuya na sisi tumekuonyesha tuko nini? Ĩĩ. Tuko nyuma yako. Tuko gangari baba. Ĩĩ. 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 Hebu nipatie suruba mbili hapo. Ĩĩ. Profesa, na wewe urundie hii kitu sasa. Tukatai ulipewa mamlaka lakini hii Hata ukikaa Nairobi. Hii ni dhahabu ya kijani kibichi. Ĩĩ. Tukatai huwezi weka taksi ukiwa mbele ya watu. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Lakini vizuri saa zingine kanatuliza. Ĩĩ. Eh, unajua hiyo anda zikishika Ehe. saa ingine kuonganga anda kidogo ndio unaweka maneno mbili tatu Ĩĩ. ya kuonesha mtu pia wewe sio ya kusaswa na wewe. Pana sukuma wewe. Ana mtu anakusukuma sisi vile tulikuwa hapo tunaweza sukumika sisi. Ai. Are bana baba, are murume. Eh. Ĩĩ. Sasa tunataka umefanya vizuri. Ĩĩ. Next time ukikuya tukatai kabisa ba profesa umesoma. Ĩĩ. Soma kabisa. Ĩĩ. Na tunajua wewe ni profesa ba sheria. Sheria unajua yote. Sheria unajua mpaka ile iko. Eh. Katiba umesoma yote. Katiba umeikula kama supu. Hiyo tunajua. Wewe hakuna sheria ujui. Ĩĩ. Lakini hii ni siasa bwana. Ĩĩ. Sahau saa ingine wewe ni profesa. Ĩĩ. Tu si watu kidogo. Ĩĩ. Gongeza maneno mbili tatu. Lima mbili tatu wajue utetemesa. Usiongope, unajua tuko nyuma yako. Ĩĩ. Eh, bora usiende kutetemesa tena kama ingine tulisikia wa mtu ya Mukuraini akisema. Hapana hiyo. Ĩĩ. Lakini tana mayina ngumu. Tetemesa. Labu ukikuja round hiyo ingine Ĩĩ. tengeneza matisati na makobia yako. Na msiweke mkiwa wawili. Hapana hiyo Kuja kivyako. kendeke peke yake. Andika KK. Kidhule kendeke. Abraham. Ĩĩ. Ndio wajue Ĩĩ. kati ya Abrahamu na Lutu Si waliwekwa wakaambiwa wachague. No wathiire kũ Mũthoni nĩ ũthomaga maandĩko. Ibrahimu nĩwe wambatire kĩrĩma-inĩ. No wathirire nĩ Rutu wathurire kĩanda-inĩ kũrĩa onire gwĩ kwega. Ibrahimu akĩambata gatũre kĩrĩ. Yes. Sasa tutamkumbusa. Wanavaa wajue Abrahamu alikuwa amelala kwa hema, akaamuzwa, akaona nini, akaambiwa angalia yu baba. Sijui ama unasikiliza Kindiki. Abrahamu alitolewa kwa hema na Mungu, akaambiwa weka maso yu. Akaulizwa unaona nini? Akasema naona nini? Nyota. Akaambiwa kura zako zitakuwa kama hiyo nyota. Oh, sorry. Sorry. Hiyo jina hukupewa bure profesa. Abraham mwenyewe. Hiyo aliambiwa descendant wake watakuwa wengi kama nini? Kama nyota. Kama nyota. Sasa siku ya leo tunaweza sema kura zile uko nazo ni kama nyota. Angalia hapa ni kijijini. Angalia hii kiraundi. Na unajua wanasema hata kuna mwimbaji aliimba. Kule kwa pale mlima ile ingine. Hii roho anasema igawe. Akasema ndiko torare maine cia kwenyarara ringi. Ninguma njothereria njatatao. Ibrahimu. Nyone moigana wake. We rathimo ciakwa. Vai mukuru. Wewe jina yako pelekana naye baba. Na ni vizuri wayue huku ni Tharaka Nithi. Wayue huku ni vizuri watu wasome historia. Waangalie TV zilikuwa zimepatia Raila kila kitu. Tharaka Nithi kakuya bu. Wasidhani hiyo Tharaka imehama. Hiyo Tharaka ni ile baba. Haya, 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 nimesikia. Asante sana. Asante sana. Ndio hiyo. Na waikuitisha mbesi unatukuta. Ni aragirite nditi rũgongo. Hata tunataka tubadilishe kidogo ile siku taangusha bendera tuseme Father Abraham. Na tuipe ile wimbo inaimba Father Abraham and many sons and many sons, oh Father Abraham, I am one of them, Baba, and so are you. Agärä ndithi må no nä igua aianä ire å cokete na må ciä kå ndå å tara thingithio na å tarakåhwo. Sawa sawa sawa, sasa mtaniwachilia nirudi kazi niangalie kule Nairobi. Ndakinya kwe president ndimwirata. Kwanza maswali tumezaa kuambia. Wewe utayua vile utamwambia. Wewe tengeneza script. Na ukunje tena tutengeneze mkutano suka. Kwanza ukuye usiku tulale tukisana bebe, ukitoka hapa utakuwa na mbodhe mbodhe. Tatavutiwa suruba tatu saa alele. Alele ile maini sawa sawa baba. Mtu asikwambie kitu baba. Wewe ni Ibrahimu bwana. Kura zako ni kama nyota sangani. 11 na 48.